18 na nĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũkĩria oega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩtabarĩra kĩmũrĩ session ya Inooro TV ĩtagwo Michael Jenga kawa kĩmakaja bayo ajai ano nĩ mathĩna wa roho kwĩna mũndũ thĩna wa roho acoka iyo kamba gũthikĩrĩa ino yaga kuona maũndũ maro na Ngai ajĩra atĩ okwa atĩ bũrũri ũhana tarĩrĩa Musa onire kĩhinga kĩrahe agikuhiriria kĩrwo urute iratu hau nĩ hatheru no kĩhinga nĩ gĩtiaheaga ona kuhana ũrĩa kuhana Kenya ndĩrahea ũguo tũmareci that is the spirit wali ũndũ wa kũmugucĩrĩria oke hakuhĩ athikĩrĩria ũrĩa mwathani arauga agĩtũmwo onakĩamba gũkararia tondũ nĩ atondoiraga no kĩrwo rĩu ito nĩ ndũĩ nĩ akĩũragia Ngai na Ngai mwe tũrĩta Ngai kĩmũrĩ-inĩ tũmwĩre aruka Ngai rĩu nĩ ũgũkora nĩ wĩhithira mũno rĩu Musa akĩmwĩra ngũmenya nĩwe Ngai akĩrwo rũnda nĩ ũhoro wa ũhoti ũrandũma kũrĩ ciana cia Israeli nĩkĩ wĩna kĩo guoko arĩ na ngwanju kĩmĩrũnda ĩtuĩka nyoka akĩmĩnyita gĩting'oe ĩgĩcoka mũkwanju no agĩkĩheo some indication no nĩ icokire kĩheo nginya akiuga nĩ atondoiraga kĩheo pia kĩrwo wagĩthiĩ ũyũ nake mũgĩthiĩ nake rĩu kuguo twende kuga ũrĩa kũhana bũrũri ũyũ witũ ndũrahĩa in the spirit nĩma ũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ maingĩ twanoria haha thĩinĩ wa kĩmũrĩ na andũ aingĩ makonaga tarĩ kũbogotha ndakwĩra ũndũ no ũroka he mũthuri ũranjĩrire ira atĩ nĩ arerora kĩmũrĩ na njĩra nene mũno tondũ kuma ĩrĩa twanjirie maũndũ marĩa tugĩte na maũndũ marĩa tũrĩtie na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra arauga nĩ ta twĩna handũ twĩna kamwa Kenya tariũ na kĩndũ kĩngenetie ta wakiri ta yaitũ na eno wakiri arĩa othe matũsapotaga tau hĩndĩ mwakiri JM nĩ erega kũhũrĩra ũtukũ akĩnjĩra harĩ maũndũ macio mwaria na kang'ata ndarĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũũ nĩguo gwathire haha nĩ ariganĩirwo na ndĩro tũrĩmwĩra tondũ maũndũ maya mothe marekĩka na nĩ wega twĩna wakiri JM Waigani ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ atĩ kũringana woni wa kĩmũrĩ ugaga nĩ mũkoragwo na tyranny of numbers no na ithu tukauga no TV no mwe no makauga na mũhotaga rĩu gũkariga atĩrĩrĩ Michael IBC ĩno yothe rĩu akombera atiga wĩra rĩ mandĩkwo wĩra hĩndĩ ya JM othe majaji aya mũratinda mũkĩruma mũkĩmetagũra mũrameta Supreme Court majaji atatũ kuma Chief Justice munini wake na Lenaura mandĩkwo hĩndĩ ya wathani wa na tyranny of numbers rĩu Michael ũkarigwo atĩrĩrĩ kuoguo no ithũri mũkoragwo naci ithũri mũndũ witũ na nĩtũragia tũkoria atĩrĩrĩ atĩ tyranny of numbers yagĩrĩirwo nĩ gũtranslate into what atĩ yauma mwena wĩingĩ wa andũ na harĩa angĩ makamwamũkĩrĩ na wĩingĩ wa andũ nĩ twĩna wĩingĩ wa meciria wĩingĩ wa andũ hihi thĩinĩ wao gatagatĩ kao kwa gũkorwo kwĩna meciria merĩ matatũ mangĩikara thĩ marĩa metagwo think tank tũkwĩragwo atĩrĩrĩ kĩara kĩmwe gĩtiũranaga ndaa kũ ciara igĩrĩ nĩ ciũragaga ndaa ciara 10 itũ ikĩũrage ndaa makĩria mũno koguo ũingĩ wa tyranny rĩ ũraremwo nĩ ndaa tarĩu ena gacira kamwe na ndiũ kana ona andũ arĩa ndĩrona gũkũ makĩaria nĩ moĩ kwĩna gacira gatwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Mwau mũrata witũ akĩenda kuga atĩ kũndũ gũkũ gũtirĩ na candidate Chebukati nĩ atige kwaria ũguo araria ena candidate rĩu gũtianominatirwo rĩu tũkwenda kũigua atĩ kwĩna anality atĩ kwĩna void nĩ ndũ ici reke tũrehe ageni tondũ icio nĩcio ciũria iria tũrenda rĩu twĩna mawakiri mũthenya ũmũthĩ twenda kũrora kaũndũ kau tuona gekĩka thĩinĩ wa IBC akombe gũtiga wĩra na ciabunyangano atĩ kũrũkwo tũkwĩna mbara nene mũno na nĩ kũririkana ona agĩthiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge Chebukati athire wiki hihi nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere twĩna wakiri Rehab Mwathi karibu sana
hwai muthenya wa ngoda kuga hwai ni tondu wa ukera karibu sana no geithie eroria Kimuri Inoro TV eroria Kimuri Inoro TV ni ndamugeithia rucini ruru rwega ngwihoka haria hothe muri mundu ena thayu na ni turakena ni kunyitanira na gututhikiriria na gutwirorera rucini ruru rwega. Thank you ningetwe na wakiri Jeye Mwithanjo na ni njoyo muthe utwetekerie tutukwegeke tondu maundu maingi marekeka haha ati kwina ciuria muta address ri mutioni ta kwina attempt ya regime change mutioni leta goro wa miario wari thiini wa judicial we wari thiini wa legal and justice committee koguo horo wigi judicial wari thiini wa na wakiri na ndukire wakiri wa India ndienda kuga ati guthomera India ni mahitia. Karibu sana thiini wa Kimuri Inoro TV. Na ni ngwenda kugeithia eroreria Kimuri na njuge Kimuri ni kirathi na mbere na guthomithia andu bururi uyu na njuge bururi witu kahinda-ini gatari koneka kumana demokrasi yitu yatwikire ni agacira na muno makiria thutha wa katiba ya 2010 kwa maundu maria marathi na mbere makigariuraga kana makiyumiragia ti maundu magirwo ni gutwikira hahu no ni maundu magirwo ni gutuma tumenye ni katiba iragerio ni katiba iragerio tondu kuma katiba ya hituka ungitara miaka iyo ndikinyite 10 no bunge mwe kore githurano gia keri ni githurano gia keri kuma hindi ya katiba iyo kire gicenjia structure ya governance kwa maundu maria turona ni maundu ma kugacithithia katiba iyo na andu makigeria ku exercise democracy uria riu tumiui na niragiuka na maundu maingi na tondu twi githurano-ini gia keri ke hindi ya katiba turi na ang'ethaniri eri mung'ethaniri umwe witikitie ni senior na negiriwo ni gukorwo akiruta ya gisiasa ni Raila na ndaragigitikia na ndema ni ara maruta ndaretikia ati uria kurathi no gukwagirwo ni kwa gugithie no nyende kuga ndakahuthio hera ndo maroza atiri koguo yari rida baikono we uyu horo wa rithathi ni ndari aratuta kumwita kurewe koguo yari rithathi katika no horo wa ithero ndakahuthio tondu andu ni mekaga atiri andu ni marona tari muthako ni turi muthako muhuthu andu ni marerwo clear ati gutigukorwo na ithurano atenya una kugitwo ni gukagwo over and over gutigakorwo na ithurano na ithu tugathi na mbere na kuga ni gwakorwo na ithurano na ithu nyingi twi mwena uyu ungi nyingi twi raia tukorania na hatiri hingo tutarorania kwina ithurano ora ndu takurindania nyeki ati aya magathi na guku ugekora ati ni gochokerie gwitu kwina hindi mbogo yaumire githaka ingatetwo ni mirothi ni undu wa threat ya muoyo igitonya rugiri-ini rwa thitima igiuka na guku no gwake yari gikora ikai guku hana yageria ikaringwo ni thitima riu game ni okire kimiora magitinya maguru mothe ma muico ma meri makira muingi ungi wa gathagure riu tonya iharia oyai wathiaga handu uguo murenda gutinya haria unyitete akoria gukona kwao wakira gatema na kiore utomire kinduku kenya mari athire ahitha handu uratara hota bara haria ri akoya kinduku kire geku ere ukuthire agachenjia woge choko gakora jaba haria ukigitatiri you can wonder it's an analogy urakora thi na mbere ugakora hihi nina gukuna ugakora niu ugakora na ni thikota umugoja cia tigara cia githurano ni kumugwaja eno Michael tathi na mbere no nego ndagotinia pole tukoria tiriri mwana wa mung'ethano nugite over and over utigako na ithurano thirikari nayo Jubilee nayo ni marauga ndigwako na ithurano na Wanjiku ehari ari agatigwo kiuria tiriri ni turathurana ka tutigathura Wanjiku Jubilee iri akauga ni githurano ni agathi nake eta wakini wana sana akauga tondu nginya riria kura ici igaikio tutiagiriwo ni gukorwo tukiuga no nginya gigathurano wa mbere ni kwenda kuga andu mung'ethano no maugite categorically tiko boycott gitigakorwo kuo wa keri bururi no wagire na relief na andu makigwa wegega thutha wa ABC gutua ni kuririkana riria mehingĩire niguo matue ni atia thutha wa Raila a withdraw makiuga githurano ni gigathi na mbere na thutha wa igoti kuga ati niretikiria ekuno wa court atuike umwe wa aria makahuranira giturwa andu a Kenya makigwa nitugagithurana no o uria turakinya no guo urakora ningi nihekirwo kihinga ati no kuraira kihinga kihinga na kuga gutigakorwo na ithurano ni kuga nituka thukia ithurano icio
tondu tukuke boycott tukake tondu githurano niki na riu ri ora korakinya gwakora titaguthukia gigathukio ni tatiriri riu muthi akombe ni ehera no raji wa gutwira ruico Chebukati agakorwo ari ocema kiuria kinene ni amaikarite thi handu kwiyuria kana commission na tondu makorwo mari atatu ma mwena uria ucio ngi ne gukorwo ho nginya rira tugathi wikia ithurano thitango ici ndona arauga ati ndari na huherio riu akai wega muno ni tuko ongerera ono horo wigi muturire wake ugakorwo ati urari hatikaini no gũcirwo ndũ ũrĩa wa bata mũno kũrora nĩ atĩ harĩ mĩario yake ndĩrakorwo wathi state ndio kana rĩngĩ no tũkũmĩrona kĩrĩa necessary nĩ ndaigua no nĩ atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ũhoro ũcio atua nĩ hĩndĩ pressure ya ingĩha ithe ndehĩtire augire atĩa mũndũ ehĩtaga na kĩrĩkanĩro nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũrũmĩrĩra without fear or favor fear ĩno ĩkoragwo atĩrĩrĩ ona oe guoko no kwa famu fear ĩno nĩ atĩrĩrĩ ona ingĩng'etherwo nĩ gĩkuũ tondu wira uria ndiraruta na nikio mundu ehitaga ri ndiraruta wira uranjiga iguru wa maria mothe manging'ethera no ri undu wa bata kumenya uhoro wa akombe ni atiriri muthako uyu ri ni pressure ya nene hari uwi kana no guo hakoretwo kuma haria kianjiriria agiuka is it a script? That is the right word. Ikaturititwo kurika with certain results. So when nasa ikoretwo kiuga gutigakorwo na githurano ri tigotika nderagwo ati tiga gutika wori ukiuria ukauga A kana B wenda kuga uguo maroiga tondu riu ngirora kuma o mweri nyanya muna wa Jubilee makauga na makagana 70+1% aria matire no ho wathi uigoti ni githurano gigateo Matiang'i akanira githurano kia mweri 17 muna wa nasoka go gutire githurano tuwe tugoga tweka gutire umige 26 riu events ironeka o muthenya mundu witu he kindu kimwe ndirona kiagite muno maundu-ini maria na mbere bururi-ini witu Wanjiku ni aratigwo atarerwo undu na gutire kindu kiruta kuigino Wanjiku tondu Wanjiku niwe the main player na nitukinyete handu tugatua atiriri Wanjiku niwe ukauga nitugo tugite Wanjiku niwe ukauga na njira ya guikia ki kura no Wanjiku ndaroka kwirwa atiriri ona gikorwo IEBC ni rauga ina mehariria ri security agents aituri ni marauga level ya alertness yao na officers aria mako deploy makarugamirira andu agikorwo ni urathi ugakora ati andu aria marathi training ya IEBC ni marahurwo ri makagirio gutrain na migori kure mwena wa kugo literally tandwa 6.7 million asaisabo kana tuge gicunje kimwe gitikaumira guikia kura au lokero na Nairobi itawika na nuka tagati-ini ka Jubilee na NASA ito ndungerori kura iria na Kidero no iria na Sonkore atia mundu witu ona muno makiria ni atiriri kweli no tukorwo twiritwo gutigakorwo na githurano kahinda kau twiritwo tucoke gukorwo IEBC kauga ni gugakorwo na ni ya prepare gucoke riria marathi go train matirahota andu for the last 4 days ni gututhi githurano andu ni marahota kumaigata kai IEBC marehariria na kiuria kinene niki Akombe ni civil servant andikitwo ni thirikari ya Kenya ni civil servant ni turonire memo ya Ruto ati kumanagia kahinda kana nginya ire ithurano cigekika civil servants all the makaba kuhoya clearance magitravel na ni uraririkana riria Akombe after githurano nia hindi arugamitio kuria JKIA akienda guthii US ni uririkane there was such a scenario kogo hihi ni hariirio gatene in fact held umwe nyambe ndimucokie thutha haria mukugwetaga Honorable Raila Odinga ari na kura cigana hindi ya githurano over 6 million 8.7 Uhuru Kenyatta ari na cigana 8.2 Honorable Raila Odinga ari na more than 40% ya voters aria twina Kenya na 44% uguo ni kuga akirugama akiuga gutire na githurano kwina 44% ithutha wake imurumirire amwe na waiganjo marauga newe wiki ithu riu mwena wa waiganjo matira kiga twina tyranny of numbers
Oga mundu murato theni. Aca umenye mundu wothe waikirie kura. Ona figa yo igithiethi. Ndingithiethi wa ona 35%. Ndingithiethi that much. Ko wari ona andu. Oguo ena andu ake. Na ni ahuthitio na gwicirio nake ni akinyite handu akona ni muhuthagia muno. Na ni mwarimu politically. Honorable Raila Odinga. No ndimwite professor. Politically. Tondu riu ndarage tuthomithia ati kuringana na kimera gese tigaria mekuori ari kada ya professor na ni ahuthagio tondu mwena uyu ngituroraga ki tyranny of numbers tukariganirwo ni hindi turamachua ki democracy ni hindi na constitutionally ni hindi Kenya turamachua riu twi no juge to teenage ni kumachua turamachua. Honorable Raila Odinga ni oyuguo tondu ni akio history ya Kenya constitutionally na ni oiru haria hakinyite no constitution ino arore provision ino na provision ino na a play around ni wono ria poet a play around agathaka na shugo gwiciria ru uguo niguo Honorable Raila Odinga areka arora constitution akoya article ino neno akamenya haya haha hari no nego resign na withdraw juge ndirarugama no form 24 iri ndira saina ndira betwa ya ku withdraw kuri IEBC leo ule Chebukati arokehetia auge ati ugutire Honorable Raila Odinga ni withdraw gutire mundu ngetura gazetire no Uhuru Kenyatta amodiclare ndugo na Honorable Raila Odinga ni kumbura ni no kuganda uhire kuna documentation constitutionally that is idea no uri andu maragia do you know ni jugete ona gutidagi wo Honorable Raila Odinga ni ahudhetio muno politically tutuire tuyate moine we the professor of politics tukariganiro hena mundu ungi and he's taking advantage of that ndona Kenya kinyete handu akona andu andi muhuthagia inyo mwe tyranny of numbers ino constitution mutire muramithoma wega ni ndio mara maro ire gatiba ni ndamiro ire na mutire muramithoma wega I will play around riu ni arathaka nayo hau niho turi aterere wakiri kuna attempt cia regime change. I think igikorwo the last resort na ndona ndingenda ona hari mithako ino yothe kwa ukuru kwina maundu maingi jega no jigwati bate kwi bisheria nene by the riu hari akunyete ri tondu trained atetia mundu tu akwa ri taule mwentu lero twena Michael tukarora mutetia ya tukago matiga muhoyo age haha utiro ndo oiga haha a trained ati ligo liwe maundu kwena undu hi munene nene atete no na neka muthuriti mwao ne arehe koria koiga handu haha Chebukati ndari na candidate ni atige kuhenia bururi tutakashira kauri is it ino ne bisheria nene makiria ne oguo mawa ne script omuthenya turahinguria page jeru omuthenya tukahumburia page jeru na ni turathoma page ino tuteko anticipate rucio ri tugathoma atia tutiramenya twi handu hau ha suspension duramenya rucio gukahana atia otogo moga tutiramenya rucio kana Chebukati liaka resign kana commission nogi kana na story wa auge atiriri nitwike atiriri ndakinya handu ndarembo ni kuruta wira turore scenario no riu twina haha betha-ini Akombe nyauma na nituko tugithoma statement yake kaida tari kunene Akombe ni eheria status umuthi Akombe eheretie New York raisi turaria ni eheria status ya IEBC hana status ya IEBC kurigana na mehaliria maithura not prejudiced matikara kudina bere na ithura not tondu Akombe ni ehera na joke tugiona guturaho kwa Akombe ri tondu nyukugite ni civil servant no ni member wa independent commission na ni twendera umite guku agithi New York arumite guku agithi Dubai ndu wa korora mehaliria mucabithia wa maratathi Gulai uguo akinya kule arahura Gulai arashikuruka kule New York kuguthi gwake gutirari na aragera irima ria nyama aragera irima ria mwena urio ngikuo guthi gwake ri ni gwatigara commissioners na watigara commissioners igana pada tunoria tuiri atano niyo maraformu kora kora mwire oho kiria Akombe kana statement yo tugithoma tondu ni alud wa mbere uga IEBC na independence atekura na mikira pressure wakeria uga ndiri na uigiririku wa kuthina mbere na ithurano mweri 2023
mau hihi mo maundu maria tungihuta na business interest na but as far as commission haria rugamite umuthi kiwatho is concerned tuli okay kiwatho tondu ina quorum iria iganite ya gwathi na mbere na ithurano cia mweri 26 Chebukati angeha no tukorwo no ritu muno tondu he maundu meri haria amendments irari bunge ugitura kana ira sign ti sign na gwiciria no strategic gukorwo itari sign kwa ihinda riri president arauga ni arashirithio ata nigetha igirire kiara no uria njui ni ati no isaini umuthi rucio mundu aroge igoti-ini na igoti rĩcinarify kana riuge the constitutional tondu igoti narĩo nĩ independent arm of government na ĩreka maũndũ kũringana na mũtaratara warĩo no haha haciragwo ũhoro wa quorum ya commissioners ingĩririkana wega committee ya justice and justice ĩrĩa joint committee ĩrĩa ya Septumo ĩrĩa ya Senate na National Assembly gwĩciria nĩ madropire amendment ya quorum tondu maugaga 4 and not less than 3 half ila constitute quorum thini wa kiria kiu thini wa IBC now they are 6 no gĩciria I remember kama dropire that amendment ne adropire on the quorum koguo quorum remains 5 koguo ona president agekira kirore to remain 5 so do gwĩciria matiakari ya 5 they didn't carry the amendment ya kuga makao mariana with a minimum of 3 koguo nangĩkĩra onekĩra kĩrore ekĩra nĩ ũgũkora atĩ kũra mwĩkũrĩme-inĩ no nginya makao marĩa 5 koguo harĩ na high risk ũguo nĩ athiĩ koguo tũrĩ thĩinĩ wa gĩthaka tũrĩ thĩinĩ wa gĩthaka tondũ hangĩthiĩ ũngĩ tondũ rĩu kĩrĩa kĩreyumĩria very clearly na ngwĩciria ũyũ ti ũndũ mwerũ tũrona na nĩkĩo tũramĩta script undu dukoretwo hihi we mucore kahinda karaihu na hihi nao Jubilee makaga gukorwo nao mena andu akumeciriria na gutwarana na umeragwo na matiguaga yone butoci tondu kĩrĩa gĩtũma ũguo Maiko reke tware na Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri haha na irongo wa kana no tũtikĩrie tuna gĩtĩo tũkũria ciũria ici mutiamenyaga Chebukati arĩ wa ani arugamite na kĩama kĩa ODM 2007 ituwe na mwamenya ari mwikire ate na tukirora undu ucio kirehwo kamiti-ini na tukimuria ciuria ici tukimuria we partisan kamiti mwari na majority kamiti twari na majority na nginya andu amwe aria maregaga Chebukati ti necessarily andu a Jubilee mari andu a ODM tondu uria hathiaga na mbere kamiti-ini ni atiriri he matasiukaga before the committee no members magakorwo mena independence ya kurora andu aria marehwo na meciria ora magwiciria ucio ni muto wa mbere no wakeriri kamiti cia bunge rimwe ni cietagwo ni ruhonge ruria rura propose andu aya kana rwa executive taru ungerona taru Jubilee ina majority bunge koguo Jubilee ingenda kuhitukio undu bunge ri ithe ndigugita abunge ayo ona kana speaker kana majority ona itisia bunge ithe kumete mere atiriri this is our position tukwenda mutu support the position here position you know koguo all worry ona magika appointment cia cabinet secretaries no ginya president akarobi his members todo acio no ginya maregera through committee appointment makamera hitukiria u andu aya todo nio ni ndekatia na thura na todo kingirite na kiama gia keri ni toguo gugika todo you are loyal to the party and you are loyal to the president koguo ni ukumunyitira ki na no kiraigwa Wanjiku akirwa atiriri tuthurire Uhuru ki thigari ciake nigetha thiku ria ahote gwika atia kuruta wira hau githiti ho thuti okagira andu koguo ri mubunge wothe iguaga ya obligation ya gusupport ura munene arenda koguo ona tukireherwo commissioners ya bunge demokire magikara una Chebukati ona tuwe wale na maxiria nyingi in fact there na mutumia wetagwo Roslyn Aded makiri na datwikire commission no cio ari wa vetting board area ya votaga judges and magistrates hindi ya surgery na no wale na maxiria nyingi no datwikire ni ndo maundu maingi muno nginya regional balance citagwo interest cia kitu tioe ati mundu witũ Chebukati ni arugamite na ODM na nginya agathi gukampeinirwo ni Laida no tukimuhitukia tondu turere atiriri ni mwega taborugamirwe hau ngurie kiuria kingi wa mwagira ndaguta wa mwagira tondu madeta wa mwagira tondu ni Maiko kuko ni kuonania atiriri mutikoragwo mu independent we twiragwo ati kamuga tuheni ati
bunge ni independent jawa executive tondu rire mundu witu riria mwira muga gate mureka tau wira wa mubunge ni uriko mwira matatu representation jogene ke jogene oversight kugura kurania ona mutukoragwo eira no hoti kana wedi wa kwejeja guturia maundu maya mothe muge atiriri akombe no Chebukati no ngania no na hoto amwira atiriri atuige wanyu wa bunge ni furi ukwira uri akuri bunge kulingana na katiba ni independent. It's an independent arm of government. On a daily opposition. Ni division. Bunge ni minority na majority. Kogo dele na opposition. Dele mwe bunge mwagiri no gukora mwe kindu giki as a legislator. A registration arm of government. Kogo mu bunge wothe agiro no gukora na independence of mind. Atogedi ko defend kana go contribute to a certain bill or a certain motion. Kana give it kana ke oversight. Wagiro no gukora we na independence. No ni ge independence yo dele ina vacuum. Todo ukite to this bunge ukihitukira bado a political party. Political party only the structures, rules and regulations. And amongst that constitution ya kiamari niate ugevi against kiama no could be there are consequences. No decide ko koro we independent. Now you see kulingana na your own independence. That is your choice. Ko mukora go mwe puppet. You are not exactly a puppet. Todo no ke decide ko abstain. Kanona kwa gago contribute ko mukora wo mweki na nikore consequences na doge kwa sina kwa ina kwa gago support na doge dura consequences simo kwa ile mamudu hede no turadura na ri honorable Mugathe Uhuru Kenyatta augire athurerwo nduti no ri ni foot soldiers ni otwa muthurani ni thigari ciake na ni abunge ameko na parliament thigari ici ciake ri citiathuragwo mathii kuria parliament mage kumusupport ni muigirire ndi murathurirwo na kiama giakwa na muraigira bunge uguo ndarehe undu haria bunge no muhaka mwe foot soldiers no muhaka mwike atia uhitukio riu uhoro wa independence ya parliament na executive andu aya ndungihota kumatigithukania na hari no juge ni theoretical tondu mwanariaga no kuhitukira rurira tondu riu no igwa wakiri ni arauga no abstain no hena ke consequences na ndungicagura consequences uguo ndungihota kumatigithukania tondu executive ni thirikari ino igirire na kiama kia Jubilee majority kuria parliament maraigirire na kiama kia Jubilee na maigirire tondu munene wao ni augire muthurire foot soldiers ndio nathurwo foot soldier ukawajia kuhurana na ni kuria bunge kana kwaga gwathika uguo ndauga undu ukauga yesa uguo horo wa independence it is theoretical wakiria riama no ka undu gwenda kuongerera maundu maria ru kiuria kindu tucoke hari ukuritie ati kai mutamenyaga andu aya tondu no kuongerere kingwa kombe tondu othe ni murona pio kete mutirona murona uyu ari ODM akirugama ni asupportagwo ni ngania uyu nake hana uyu nake mataraini ma you understand kana kwa na consensus kwika mweno marendaya na yu murendaya tarukiri yari akombe apia before our committee to na very difficult time tondu mundu ndari sainite wiro ria esa party akoragwo ku adutaka wira na an international organization NGO na ni apostito kundu kwingi muno koguo ri arari sabbatical leave ko design atioka go serve her country na tukiorania siriri position ino ikwenda mundu wina total concentration ati maundu mothe atigete na ni a sacrifice nigetha aigira haria amenye a sacrifice maundu make mo no ri uyu aigira kuguru kumwe gwithini na kula kweja na kula kugikweja ati kungihane kondu no na nimukuri exactly recommendation ni muigiri twalisire nginya those issues na tugicira kahinda karaihu muno na hindi yo tutiracira before the cameras turacira twari retreat as a committee na nimugucia na hindi yo no kwa makeni tondu gutikiri mundu uraku but at the end of the day what we position ya Jubilee no then ona we ugiati we na consequences ati we muge andu no amureka kwina consequences na honekyo harari uratuma wone hayo bio harathi tondu
munene wa kiama oyaga ati jeshi foot soldiers igatiga meciria ja igo kasi robotic ati ora mweka tik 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 we warega hena consequences todo na no imo nomination niyo na nikio nomination isi yago todo wanyita tigiti hoka ati ni duti ugo thiurikana nite na mburi iria iki wakinya kuria thini wena miaka 5 ya kuria jara koguo no wendu riciragia koguo no uthure thuti koguo memori miaka 5 ni muri urumite in the meantime ndurarogamirira bururi na ndureciria outside the box ati haruka guthuka maundu taru marathuka ni mwaikiriria andu yes ati foot soldiers no ni amaramwaririria otule hori itoguo majaji aria mateire ona moimerera magithurano atatuma mandikirwo hindi ya utairane wanyu Chief Justice, Deputy, na Lenaola. Yet they voted against Luga kuriete. Oikiwa wanyu mugana kari. Ukimutaithagia naki. Ti IEBC Michael. Ona ti Supreme Court. Tivoti. No nyende kuga kaundu hau hama judges. No wali no akamete yo. No akamete yo na maragane twa muririe ciuria na mundu gwitwo Philomena Mwiru na Lenaola. Othe ni maapire before the court. But Lenaola oimire High Court akiroga shurire agithigiria Supreme Court. Koguo ti requirement ogerera appeal. No. Okay, no umeja ajokido wona ga kiri. Koguo ria ngugaga ni atiriri. Judicial Service Commission niwe koragwo giplay role ria nene piu. The appointment of judges and the Chief Justice. Parliament merely approves. The President appoints on the recommendation of the Judicial Service Commission and approval of Parliament. Na ndakoragwo na choice. Taru little again ndio gusenge Judicial Service Commission Act. Nigetha tuhote kugia na andu eri mage forwarderwo President niguo athure Chief Justice. Gugithio igoti-ini. Wathio igoti-ini igoti to Judicial Service Commission. No judges mapo indito the Judicial Service Commission. Igoti ki watho ucio. Na riki watho cio constitutional na Judicial Service Commission igituika forwarded twariri. Na niguo maraga atukire the only name ria forwarded with the President. Koguo tugi atiriri. The problems we are having is so much as tyranny of numbers. Tyranny of numbers can be useless. I come to manage your relationship with important independent commissions. The Judicial Service Commission. No, it constitutes a material. The Judicial Service Commission constitution has nothing to do with the Parliament and that would be the Regua Giki Kelly Gitama Yakiali to Tene Muno Kelly Nikyo Kaine no wasoka wakoro inywe mutiyoi. Judicial Service Commission especially did it have a gallery in Europe. Ohoro Supreme Court judges, especially the Chief Justice, the Deputy Chief Justice, Honorable Mwilu, na Lenaola, ni nejuga mari beneficiaries are ethnic and gender balancing. This one is a better candidate. No need to ethnic na gender balancing. The constitution. The constitution. No more kato ado the matu ke represented. No need to ethnic na gender balancing. One mutidiogere ile modo wa Mount Kenya region to do na joki dongo hau. The other thing mutidiogere ile tuna Justice Mo Ibrahim. Mutidiogere ile modo wanako tutigere ile Mojaru to tuna Justice Ojoang. Gender na ethnic balancing. Omenye after Rawala adi joki dongo atigiwe wika mutumia. No muhaka hagiare hiroke mutumioge. So ne either murehe Chief Justice kana Deputy Chief Justice mutumia na goshiriyo na Judicial Service Commission ya dagako roratede the Deputy Chief Justice wabere ari mutumia wakede ari mutumia. It is only fair for gender balancing. Tureheke mutumia, we had better candidates. True. Don't there's so much. How do you get blame by the way legislators, especially our Supreme Court? So there's so much to be considered. Judicial Service Commission, apart from Kurora qualifications, nekwari na mauduma gimange. Not worry atereri. Zili ya tuletronire mawado mako pakovanyo maiganona
na magatoro na makahitũkio kuma National Assembly magathi kai matangĩrorete watho tondũ kĩu nĩkĩo tũroria ũingĩ wao warĩ waki hindi ũkoi matangĩrorete matho ta maya maracenjio ma ithurano rĩ matingĩrorwo kuoneke kwĩna mĩanya ĩngĩkĩrehe hathara matukũ megũka nĩ maroretwo igũrũ he ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ understand tũgĩthondeka legislation kana my MPs makĩhetũkia mawatho rĩ nĩ maroraga watho ũrĩa ugĩte kana approve appointments nĩ maroraga watho ũrĩa ugĩte no mwena ũyũ ũngĩ na political decisions tondũ apart from kurora watho aya nĩ wanasiasa na no mũhaka thirikari make political decisions it is not a surprise that akombe approvirwo atarizainĩte na watho ugĩte ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wandĩkĩtwo wĩra kũndũ kũngĩ sabbatical leave ti resignation no mũhaka gũkorwo no ũkorwo executive kwĩ political decisions kwĩ maũndũ marĩa politically marorire makĩwĩ watho nĩguo ũyũ politics nĩcio ici makĩona aca reke magĩta mheshimiwa makĩmwĩra rũciũ mũroka mũhetũka there are consequences amendment cia watho ũyũ wandĩkũria rĩ nĩũkũririkana nĩ kwarĩ na Orengo Kĩraitũ Mũrũngi sibira teno ya Sheptu na most of na yokire out of street riots kũrĩa tũrĩ raici exactly the same thing Isaac Hassan nĩehere na hindi ona gũtikĩrĩ gĩthurano kĩarĩ pendi koguo twarĩ na meharĩria mega twataraga mwaka kĩndũ kĩa mũthemba ũcio na joint committee ĩyo ĩgĩthondekwo nĩ personally ndamĩcingire tondũ ndonaga committee ya justice and legal affairs tarĩyo yarĩ best suited kũrora mawatho marĩa mahĩtũkirwo nĩ Kĩraitũ Orengo na mothe mawakire aingĩ mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ ya we were 19 lawyers mawatho marĩa mahĩtũkirio gwatuĩkire ndũgacenjie ithe na koma koguo ona amendment iria nyingĩ twathondekire tondũ nĩ tuonire watho twahĩtũkia warĩ na gaps wathi kũrĩa ithuĩ twerirwo withdraw those amendments mwetwo nĩ kĩama na nĩ kĩama tondũ nĩ gwatuĩkire wona twageria gwĩka amendment Jubilee nĩ ya backtrack on their agreement na kodi ndio na saderetia koguo rĩngĩ kuga nĩ ũũ all the time Jubilee ikoragwo play second fiddle ikoragwo second violin hĩndĩ ciothe NASA ikoragwo ikinya mbere hĩndĩ ciothe na nĩ hotaga ku intimidate thirikari na niyo na ndire ndona kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ atĩ mũng'ethanĩro wĩna hinya gwĩ thirikari atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũraset agenda for the government thirikari ĩkabuata ũmũthĩ ũyũ ũngĩũrio kwa mũkũria ũngĩthikĩrĩria NASA rĩ no metĩkie rĩ gũtirĩ dictator mũru wa Afrika ta Uhuru Kenyatta if you listen to NASA na nĩ marauga nĩ aratũcokia in the dark days itiguo na nĩ marauga kwĩna police brutality na nĩ marauga rĩu kwĩna invasion on private homes ta cia Maina wa Njĩgĩ but remember ũngĩrora Uganda ũrore Rwanda na Burundi na mabũrũri mangĩ Afrika na Tanzania ĩno ya ucoke ũrore the Kenyan scenario atĩ ũyũ nĩ mũndũ wathurirwo mweri 8 na kura nyingĩ na ndareheta gĩkĩgarũrwo nĩ igoti ũndũ angĩacokire njenjere state house na declare state of emergency na uge ndiramba kwehera on a suspend constitution because I mean mwaugire atĩrĩrĩ we shall revisit kwaja hau nĩho mũtugiro mũthĩ wĩkeki haha watuĩka atĩ mwena wa Jubilee ũkoneka ũkĩmakia igoti kwaya gũkorwo kwĩna atemu nao majaji makauga atĩrĩrĩ mũigire tukarora nĩ mũgatũkora atĩ mũigire nĩ mũgatuona na kwĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩrora karũgano ka Nazi atĩ mũgĩũka mũkĩnyita atungatĩri ngiuga ndiarĩ mũtungatĩri ndandĩkia mohoro kwendiarĩ mwandĩki wa mohoro kĩnyita andĩki a mohoro gĩcoka ngĩũka rĩu ũkore atĩ majaji ona arĩa matarĩ thĩinĩ wa Supreme Court makauga atĩrĩrĩ andũ aya rũhiũ rĩu nĩ rumĩte tũtirĩkanĩtio na ithuĩ kwĩna hihi ũndũ ũcio ũgĩkorwo rũri wakũrehe regime change tondũ nĩ matuĩkire threatened na nĩ mũnene nĩ ũndũ mũnene mũno na nĩ kũmbuga atĩrĩrĩ you see Judicial Service Commission he thirikari ĩrenda gwathana rĩ no nginya ũmĩtue girlfriend
ya kunomero la gawe kama no mehu agere di mutu kutukangie manu out of members and judicial service hana go be agree yeah my taragu wadwali ya Jubilee can count on they don't form a quorum the Judicial Service Commission okitara the big five in the Judicial Service Commission that are making decisions. Who is the chairman of the Judicial Service Commission? Is the Chief Justice. Etimaranga. Haya, who is the other? Who is the rep for the Law Society of Kenya? Osho moge tutania kwa te moge na karugano. Hena musherure. Muri karade. Smoking no ayo. Omido no ayo. No makinya atano. Who are you calling to talk? No tajira. Maundu ma mekikaga mwina wiki wake. Na leo leke tuya so. No. You see, Judicial Service Commission has nothing to do with the job. No management of relationships. Todoale mai. Adwele head Judicial Service Commission madura kwa Law Society of Kenya. They are appointees. They are elected. Nikubadura tumadura. Mutamawaki. Tutamawaki kwa kujita miako mobile. Tutamawaki. Ogo tuta atre nemi yako mede. Tutamawaki ni tudura members of the Judicial Service Commission modurumyo mwe na mutumyo mwe. Hauhe hado igewa do kana bugero kera. No yo kire koro mure ashori. Todo no mu support candidate. Oli wanyu ona wakili. Ona rusosa ageka campaign cia kege rusosa ate mwegere munyita wa igajo mumuko ni mumweke mumuko de ko manya to igeria mudo ditama haya Judicial Service Commission no le adika ga jaji adole gemeje yesi today marry civil society so most of the judges are products of civil society in a totally terrorist analogy kuma hede ya mutunga woko exactly ko igotire judiciary ihuire judges very unfriendly the activism to the you know yaje get judicial activism elaso kai kahane that we can jurisprudential. So what we have at that level are judges who have now created a certain level of jurisprudence namara harness democracy no quote in quote namara implement katiba. In the meantime in your worker igotine mararo human rights no matiraro what constitutes rights. What is the common denominator of rights must be duties and obligations. It is good. I call it that I picket. The who here ho se to be a street na wale mara diraga picket. Maru wameta matugaga tutikagiri go picket is a constitutional right. Mutumi o reality. Right yake. What is her right to earn a living? What is what inere moro matikagere bokori. Na kulia kwena nyamu ile igire igoti na leo hali atodo ni la human rights article 37 let the people picket so you will find ultimately on akili atu onete nikioke nini angikoro Supreme Court negotiate over an important decision as overturning or overseeing the petition ya kuharura ngedira nokia munene na one of the judges oikarete how angedeire murumewe mwenore ogen ewakili wa one party na dalere accused na gutire mundu tol the deputy chief justice and the honorable Amos Wa talking about na igotire ure na advocate mararu gamerera parties and those issues are not rumors nyamuno muna na gete ku system uri yate ojo no system tu system kan kai kari dogo mu ido dorere maiko ugira maundu ma ukuri gwatiriri tondu aria hihiki maikoro makethini wa thirikari wira wa ukoro bori uriku maiko tukiuria ciuria ta ido maundu ma ti hindi makiambiriria kwambire horo activism adocio gwacio kugwa gwata thini wa igoti tungikoro twi very honest ri ndaici tuikarite o haha ri korwo no hote guthomba ngoro ya mundu wothe kuma chief justice guthie nginya kuri aria me kuri Judicial Service Commission o mundu kwi mwena uria akoragwo alinated towards politically ogomeire mwena fulani o mundu ni ogomeire mwena fulani kana uroka hau ugatwira ati aca no arugamite 207 na kiama fulani na ndaici ndurage support tungikorwo twi very honest
o mundu kana we independent commission kana we naku gutire mundu takoragwo ayegemeire mwena fulani tugacoka riu tugakinya handu ni tukinyite handu tugatuika very emotive politically riu siasa cituikite ni cia emotions Kenya cituikite ni cia emotions no ngenda kumenya ungithoma dissenting opinion ya Honorable Justice Lady Justin Ndungu na majority decision na ya decision issue both dissenting na ya majority share na a lot of emotions ungithoma ruling ya ida ya Supreme Court ile Chebukati Dage alta formulia ina a lot of emotions riu handu hothe he kuingirio emotions riu kwa maundu mamwe ona mutangihota gucuni na riu mundu egukinya handu ariganirwo ndiagiriro ni gukorwo ndi partisan ndiagiriro ni kurumirira watho uria ugite hau riu niho tukinyite riu ginya judges aitu mara apart from kurora watho na nikio raigwa akiuga judge arokire arauga the right to picket article 37 andu aya nimetikire ucoka street makarurungane uria judge atana twira ni atiriri ni turi fundamental freedoms na ni turi right iria citangituika limited and there are only 4 right to fair trial, right to habeas corpus, right to issue inya citangituika limited, no right to picket, no ituike limited, na igetuika limited under what circumstances ni undu wake naki kigituma judge the Honorable Justice Mwita dana tuiroguo no tatukia riri nabu tatukia he haria nasa yokire kiuga atiriri ati mena commissioner ana aria me thiini wa IBC aria o maraigua matiganeire nao akombe hata ukorwo ni umwe wao waciona aria marauga tondu nio marauga makauga ni tukwenda aciona marizaini. It is a possibility no ngirora statement ya akombe augire commissioners aria mekuo ni magayukanitwo ye siasa kwe mara memwena wa thirikari kwe memwena wa mung'ethaniro statement yake niguo yugite uguo ni kuonania riu na integrity ya IBC riu haria turi ni atuika questionable tondu riu na akombe muthenya ungi haha ararugamire na tirita rimwe kana meri akauga nituguthurana ni ona andu mahurwo andu marahurirwo na kuri awasi arauga aca commission ni kurora uria tugwika no muhaka tugitire andu aitu no muhaka tuthurane wiki ndina thira ni a design na statement ni yake ni arauga ni uhoro akoretwo agiciria uguo ona agiuka haha gutwa shuari ndari na integrity yo ndiriho honesty yo ndiriho wekwe uria areciria ngari zaini in fact hakiri-ini ciake gutirari whether or not ni uko design kandu ko design hakiri-ini ciake cirari niri ngari zaini strategically ni na integrity ya IBC by the way ni do statement no ya akombe ni atuika almost watered down completely atirire wakili akombe resign nasa merekeire gwika micamani twaririkana makiuga ati maandamano mathire no ne megwika micamani ya guthie kwira arumiriri yao uria megwikana gitumi kiao gukorwo matari thiini wa githuno kia 26 riuri haha mena nyama ya guthie makiaragia ru maundu na ituri ni atiriri ona korwo akombe ni resign ri hini maundu mariku mangi maingi erite hita mwena wa mung'ethaniro kurigana ni ri akombe ni umwe waria maratuma mwena wa mung'ethaniro uge gutigakona githurano tondu wa mbere giko kiriaka ni gia gutuma githurano kiage gwikika tungitwa kugana njira ni ahuhura mubira na njira nene muno tondu maundu maria gweta statements ni no na ha act ya kuma in itself athiururukite na akauga kaunti iria arathire na waro kaunti icio no iria strong hold cia NASA koguo ri the other thing to expect muki na gusira hono batondu rona ona Jubilee ndio kagatigia dakakura riu kura muno tigucia dakuri andu kura cia gwetha kuri andu ndijiganu haha ni marore kana githurano giki ni kirathi na mbere kagitire kase tondu nikiki gikugucio tondu there is another card ikugucio ino toyo na dukani kuruga issue njega muno atiri ona maiko hena kiure kiroya atiriri ange ko mung'etheri aroiga ndagari githurano ri kugu uigi wa kura tisho kiuri ni atiriri
nĩ kandi ĩrĩkũ ĩngĩ hihi ĩkũgucia tareke hanini twambe turore rĩrĩ o tũmaũndũ tũnini tu tũrĩa Kombe araugire o hanini tu key highlights cia ũrĩa araugire nĩguo mwĩroreri nake akĩrorera rĩ o akĩmenyaga Kombe no o akĩmenya ũcio wamwĩra Kombe no kwani botire mbona yaka introduction tutio yaka introduction ya Kombe no ki introducer Kombe Kombe rĩ ararĩ mwaria wa commission ya kũrũgamĩrĩra gĩthurano ya IEBC kuga one of the commissioners mũgwanja mũndũ mwĩtagwo Chebukati rĩ ũcio nĩ ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ no chairman kanate chairman no mwaria ndoi tu araragia no arare kugo Kombe ndagĩrwo no korwo akĩaria handũ ha tondũ wa IEBC nĩ chairman Chebukati vice chairman niwe rĩrĩa Chebukati spokesperson for matter of fact kugo Kombe rĩ araumagona kũu thutha as an ordinary commission in charge I think of let's say we training agatuĩka front line niwe urahanaga no rally the face of the commission kugo agetua Kombe arali a very important asset ya NASA. That is what is imagined now. Kugo that is a first step to a wider scheme. Na ti umwe wa NASA irendaga resign. I don't no resign. No resign. Takwira ha tele ni kuligana maoni makwa. Kulisaini kwa Kombe kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩkĩonereria gĩa kĩrĩa gĩgatũma twage gwĩka gĩthurano na nĩkĩona ta meso sure tũtigeka gĩthurano koguo kĩrĩa kĩngĩ tũkĩrarora rĩ after Kombe nĩ commission ũrĩ kũngĩ gũpura out tondũ commission ĩngĩtuĩka cannibalized yage kuora rĩu nĩ igũrũ ndanyita mũthuri ũyũ wega mũthuri arauga atĩrĩrĩ atĩ NASA ĩtũire yugĩte gũtirĩ ithurano na ĩgakorwo ĩkĩra andũ ao gũtirĩ ithurano na ĩgakorwo ĩkĩra bũrũri gũtirĩ ithurano no rĩu ngĩnyitwo ũrĩa ũrauga thutha wa ũrĩa Kombe eka ũguo nĩguo NASA ĩkoretwo ĩkĩra andũ koguo tũtiũĩ nĩ atĩa ũngĩgwĩka tareke tũthikĩrĩrie ũrĩa Kombe araugire Kombe araugire atĩrĩrĩ atĩ kwa ihinda iraya nĩ ngoretwo ngĩyũria ciũria ndiũ kana Karo witha maandĩko macio haya Kombe akoretwo akiuga atĩ kwa ihinda iraya nĩ ngoretwo ngĩyũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wĩra wakwa ta commissioner wa IEBC ndũrĩte na mwĩhoko atĩ kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri ũyũ nĩ gĩkuoneka ona rĩciria rĩa kuma Kenya na ndige wĩra wakwa commission-inĩ ya IEBC nĩ njũĩ nĩ rĩkũ alitohera aingĩ anyu na no ndirĩ na weki tiga o kwehera so nĩguo arauga akauga IEBC nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na ndirĩ na ndirĩ nama atĩ nĩ ĩkahota gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania na kĩhoto ona gũtuĩka igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩatuire itua IEBC thaganie gĩthurano handũ-inĩ ha thikũ 60 rĩrĩa rĩkuo rĩa ũteti rĩtingĩtĩkĩria gĩthurano kĩagĩrĩru gĩtabanio atĩ akauga ona gũtuĩka igoti rĩa Supreme nĩ rĩatuire itua IEBC thaganie gĩthurano handũ ha thikũ 30 rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩa ũteti rĩtingĩtĩkĩria gĩthurano kĩagĩrĩru gĩtabanio na wona ĩno ĩngĩ gĩthurano atĩ IEBC nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na ndirĩ nama atĩ nĩ ĩkũhota gũtabania gĩthurano kĩna ũma waragania na kĩhoto uguo already nĩ deflate andũ aya ũrĩa ũrauga atĩ atiga andũ magĩciria ona kũndũ gũkũ no ũrĩa tũrakuona rĩ ĩno nĩ nyũmba ĩno nĩ kĩtheo mũndũ mũgĩndarĩ nĩhere ũhoro amaikĩria yes ũguo ka paragraph kau ũrathoma rĩ atĩ ndarĩ na ũma IEBC nĩ kũhota gũtabania gĩthurano na waragania na kũringana na ũrĩa watho ugĩte ka paragraph kau korwo no mũmwĩte haha agababanue angĩmũhe rũgano rũraihu rwa maũndũ marĩa mekũrĩa IEBC kũrĩa thĩinĩ ũgwati ũgokĩra haha
tungikorwo twi haha na ni twaria kaundu kamwe twi ndundu imwe ri tubange ndi tugwika undu fulani njoke ndimuruge nie njuge ndikwenda ngwataniro yanyu no murege gwika undu ucio tondu ndahota guthina kuunja njuge turabangite turenda na turauga akombe ndari zainite wira ari sabbatical leave uguo no acoke wira ko acoka wira wake ndari Kenya niguo niguo riu kuri ari she is very safe niki gikumugiria augure thiri cia IBC kuri ari kuria mutake mukinya niki gikumugiria riu umenye na commissioners aria matigwo ni matigwo mena guoyo ucio wariri undu uyu tondu ni athiiri ekuga atia no niguo turabangite nie ni turahitanitie nake ni undu wa kina na kina nie ni ndiraugite mwena wa thirikari kana ndi mwena wa mung'ethaniro niki gikumugiria athia kaumbure kuri ari tondu kuri ari no korwo araigua very safe koguo urauga andu mariona kimai nda aya atiga mwena uyu ungi atigari wandu othe mena guoya tondu one ni a deflate integrity ya IBC auga arari commissioner na arari mwe wao nauga uguo IBC hana ndingitabania githurano kuringana na watho acoka riu atiga IBC commissioners aya amatiga mena guoya tondu riu matiramenya ha next course of action ni ati ogie guthie kuga kana ni ati ku disclose ndenda twike atiriri ndiritu twambe turoe mawoni na arua tugicoka heki uria tondu nyumwe mawakiri heki uria ndenda mutucokerie kiuria gititwo the power of oath the power of oath ndoya kirikaniro uguo na ndauga ni gwika uguo na Ngai atuike muhotithia without fear or favor hatari gwitigira kana kwenderera power yo ya oath ri imani shagate kana no Bible tuoya guku o uguo fua na Quran tukiaragia power yo ni atia igicoka ike kwe commission teno ndo wageithio ni no amurana okay no amurana wenda githika muno reke tore maoni wamurana githika amurana no riuka kimuri karibu sana turaria ciamici tuthie kwi mwena wa Facebook Peter Kimani akauga morning Kimuri aria marizaini na ihenya tumenye kana kwena githurano kana gutire haya usia Peter ni muno Marion no ajira kwa interesting times ahead meanwhile enjoy the thriller as you await for IBC episodes one grand finale or final MC Kariuki ni hari agasubiri gatimitimi MC Kariuki gojiria kauga Mike Jenga and Edito remember that there is nothing to smile about. A philosophical thought on the current position of IBC leaves us with so many questions. Kegwere MC Kariuki iria na bugio na kwina ogwati Magda Janet. It will take the heart of God for Kenya to have Githurano on 26th to obe zaidi. John Maina koiga Michael Jagana derito tuelei kana 26 kwenda Githurano kana gutiri atoro atekiu ni kitu batie kubucokeria. Peter Kimani hai Kimuri okoro IBC matirenda makiuga tene ni uru muno kuona makiyeheria ndagika ya muico ni mabatie kwirwo makinya ni mabatie kwirwo makinya marito aria makwiyeheria tondu ni marathaka na Wanjiku muno Magi blessed high Mike and Edito geithia ageni acio mwageithio muno akauga andu amwena witu ni marahuthia maundu muno na magatuonia maundu mothe ni mega no uma ni atuti kwega ni matige gutuhe mwihoko utari ho akauga ati magikaria andu magikagira andu akwao maikie kura ni gukwa ndukero ati o mundu wothe ni agia na kihoto giake gia guthurana Neskili, the president should just sign the amendments like yesterday in case Chebukati resigns to Uhuru agreed kwa Projeraira and talk. Doesn't have to be the wise one and to rise up and lead. Nitokulia mawakili ati tondu andu ni marauga let them talk. Kiuria ni
about what agenda ya ukoro iriku andu ange makauga ati ino no njira iratutwarira miario kiuria ni ateniri koguo miario ni urona ni guka kiuria ni ati no kuriario no niri haya Jenny Shisha kauga hai Mike ndo ihora nie ndina ma ati Kenya ni ya Ngai ndagitari no uge ni ugukwe ni ugukwa urakua ati no Ngai ataugite ni ugukua ndungikua